ndatigira kugweta tuhanete no ithuĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtigarĩte rũrehete ũhoro wa itherũ na ũhoro wa gũcagũra atongoria. And I'm saying that with a lot of confidence. Wathiĩ icigo iria ingĩ maraigĩra andũ kegeri-inĩ wega, makarora makauga mũndũ agathimwo, ũyũ akaigĩrĩrwo kageri, ũyũ akaigĩrĩrwo kageri, tondũ nĩ mararora rũciũ rwao. Ũguo ndĩkĩmũhoya andũ aitũ, twakinya nĩ hĩndĩ ya gũtua itua rĩu rĩa gũcagũra atongoria, tũige andũ kabirũ-inĩ, tũmathũrime wega na tũge na atongoria arĩa magĩrĩire. Gavana witũ, mimi naweza sema hapa kwa sababu ndutĩte wĩra na gavana very closely, nĩ tũrona wĩra ũrĩa ũrutĩte gavana na sisi tunakutambua. Wiki ĩyo ĩrahĩtũkire ngwetire kanitha-inĩ na no ngũcokera. Tũrarĩ handũ, tũrarĩ na gĩkundi kĩa ambunge kuma bũrũri wothe wa Kenya. Ambunge kuma kũrĩa Nyanza, kuma kũndũ kũrĩa kũngĩ. Wĩra ũrĩa wama, ambunge acio maraugire atĩ ona maumĩte kũrĩa maumĩte, gũtirĩ kũndũ wĩra ũrutĩtwo ta kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Ucio na ti mũndũ wa gũkũ, wewe mheshimiwa Eric mtu ya Udhero, mtu ya Lami, si tulikuwa na wewe? Wewe unaweza sema tulikuwa na huyu. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa tũrenda tũkĩhoe ngĩrĩkĩrĩria, tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra Kiambu ĩno itũ tũcenjerio rĩtwa, tũtige kwĩra ũrĩa twĩrĩtwo atĩ tũrĩ andũ ambu, atĩ waigua umĩte Kiambu ũkerwo atĩ kũu no mbara na njũkanĩrĩro. We need to change that story. So ndikwenda gũkĩria mĩario hau, no nĩ kuga tũkĩnyitanĩre, mũtũhoere na nĩgetha tũhote gũtuĩka atĩ nĩtũgũcenjia rũgano rũrũ rwitũ rwa Kiambu County. So kwenda ngũkinyia hau, kahinda gaka ngwenda gwĩta deputy governor itanamwĩta, ndĩrona twĩna former deputy governor Madam Joyce, tafadhali asimame tu huyo ni former deputy governor wetu, tumpigie makofi. Rĩu nĩgetha tũgĩte deputy governor witũ Madam Rosemary Kirika, tumpigie makofi. Asante sana speaker. Bishops na clergy family ya His Excellency Kristiano na ithuothe tũkĩte, waheshimiwa wetu wakilishi ward, Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Nĩ wega mũno, thengio nĩ tondũ wa kũheo kanya kau, na Archdeacon ndigũkũgũithia tini ngwaria mũno tondũ nĩ tũgĩetereire kũheo kiugo, no ndĩrenda kuga Your Excellency nĩ ngũkĩte na timu yakwa ya wabici, na tũtanoima ndamoria atĩrĩrĩ, mũkwenda thiĩ ngere gavana atĩa. Aya manjĩra ngwĩre pole sana na nĩ marakũhoera, na niĩ nyongerere njuge pole sana na kaunti yothe ya Kiambu ĩ hamwe nawe na family yanyu, na ithuothe nĩ tũramũhoera. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ loss ĩno nĩ kũgwĩrĩire mũno cianda-inĩ ciaku, tondũ rĩrĩa rĩothe wanatwarĩria ũtwĩraga atĩ we nĩwe warerire ciana cianyu. Koguo ũrĩtwo nĩ sister yaku nĩ ta ũrĩirwo nĩ mwana waku, so it is not easy. Ndienda kuga nĩ tũrakũhoera tondũ your pain is our pain, na rĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ, we are all affected in one way or another. Poleni sana. Koguo nĩ ngwenda kuoya kanya kau nĩgetha ndehe macakaya makwa na macakaya now on behalf of the county to you, Your Excellency, your siblings and your family. But even as we do that, Archdeacon nĩndĩrarĩ gũkũ na nĩndĩramenyire atĩ our sister Winnie nĩaratigire ciana 3. Na nĩ ũndũ ũcio ona tũkĩrehaga macakaya maitũ kwĩwe governor, nĩ tũkwenda tũririkane kwĩna ciana na nĩo mahutĩtio mũno makĩria, because gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩhappen na mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ta gũtigwo nĩ mami wanyu, especially if you are still dependent on her. Koguo ciana mũreke address ciana, tondũ ndingĩ address governor nĩguo twĩraga. Niĩ ngũ address ciana tondũ ndĩramona harĩa marĩ. I guess you are there, the 3 of you. Ndĩmere for you, it is very traumatic and life is never going to be the same again. Na rĩrĩa ũhoro toĩ wa happen, nĩ ta Ngai akoragwo akĩenda ũcenjie. So, mũgĩthiĩ na mbere na grieve, make sure that you create a deeper relationship with God, nĩgetha through this process, Ngai akũmenyithie what he wants with your life. Arenda ũcenjie ũtuĩke kĩ. Na ithuĩ tũngĩenda atĩ mũgĩthiĩ na mbere na kũmũne,
mucemanie na Ngai, and you continue relating with God at a deeper level. You value life more seriously than you did there before. Nigetha mukirikiria thabarĩ ĩno, you come out stronger than you were before. You come out more beautiful than you were before. And it is possible. Igienda tumucũthĩrĩrie your uncle. Atwĩraga atigirwo nĩ mamu wao, marĩ anini. But look, today, is he not the governor? So is it not possible that your story can change to the better? So look for a way, to cope with these laws in a positive way. Nigetha mutigatuĩke affected negatively but positively. So we wish you well going forward. Na Ngai witũ athi na mbere na kũmũhe thayũ na kũmũmĩrĩria. May God bless you. Amen. Niita governor. Thank you muno. Kireke ijoe kanya gaka onakorwo twi kwa governor. Ndĩmũrie ũrĩa ũngĩhota kũrũgama reke itũrũgame nigetha matũnogoke. Nigetha twĩte governor atũnyitie ũgeni gũkũ kwanyu na twarĩrie. Thank you. Haha ndina ingira wega muno riu tondu mundu ararigwo urugame haha kana urugame thutha wa tungatiri na angi kuria matikuona wega no gukiaririo ro haha nyambe njokie ngatho muno thengi muno archdeacon witu ni undu wa gwitikira kuona mweke ucio ona wina mihango mingi na wina area nene ya gukorwo kirugamirira hamwe na arateitwo the atungatiri aria muri haha bishops aria muri haha our area deans aria muri haha categories ciothe cia tungatiri tondu haha tukiri arathime na njira nene ndimwire karibu muno deputy governor wa county ya Kiambu, speaker witu wa county assembly, team yaku yothe, deputy speaker na majority leader na members na inyuĩ akristo othe arata akwa arata family na ria othe mundu ungikorwo imite itura ria kuraya ni undu wa gukorwo akimenya mundu mwe witu ukite ni undu wa ndugu inyuĩ othe ndimwire mwi karibu ndimugeithie Ngai ni mwega na hindi ciothe mutigetekere tugeithania na ngithi cia andu mwathani o haria mundu ari. Asante sana. Riu Archdeacon witu ongorwo ni twaria muno na twahitia tondu ndona ni ukuheanite protocol kari muno tutikae kwaria muno na timu muno ya assembly na ni andu akwa ndugakindute na hindi ndatonyire kama ndugakiuge ndikirutwo ni ndio mukama mwega ndio mukristo ria waku ui mwathiki muno makiria koguo tutigakorwo twathukia CV na ndikiuge kuri inyuothe o haria mundu ari ni ngucokia ngatho muno ndamuona twi family ithuothe guku twetagwo family ya Edwin Kimani ona gutuika family ria nene the bigger family guku twetagwo family ya Kiviku niwe the great grandfather wa itura riri riothe riu koguo ngiambiriria kuma mwena ora wa itherero guthii uguo area no yothe ni kwa mbari ya Kiviku no tugacoka riu tugiikurukite o andu makagia na mucii wao riu guku gwetagwo kwa Edwin guku gwetagwo kwa Shadiraka kuria gwetagwo kwa William Gathungu no the ne brothers koguo ithuothe turi family imwe na ndikimwira on behalf of the big family yo yothe kuma thukuru-ini guikuruka kinya na guku kianda na andu itura riri riothe karibuni sana on behalf ya family itu the nuclear family ya guku ndimwire ni turakena muno twamuona muno makiria tungatiria itu hindi ria tuona our praise and worship team makiina haha na njira ria maina na magacokia ngoro citu thayu tukamuona na inyu muikarite hau and just your presence hamwe na inyu ageni othe aria mokite na arata itu
njikarite haria ngugaga no njugire hihi maybe ciugo iria cia kĩrĩkanĩro ciugaga atĩrĩrĩ, then gĩkuũ rĩ rũbora rwaku rwĩha, then death, where is your sting? Tondũ because hĩndĩ ĩrĩa mwĩ haha mwatũcokia thayũ na andũ magoca na tũkona mwĩ hamwe na ithuĩ, na ti ũndũ mũnini ũguo twerwo haha mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ ũrapacire Winnie, my sister na our sister, niwe ũnjokete. Niĩ nĩ niĩ irigithathi, nĩ njerethete ũguo maita maingĩ, nĩ niĩ wa mbere ũyũ ngacokwo nĩ Winnie,